changes, we can see growth. Our youth has talent. These people, whatever they require, I know you are capable. In the long run, kaya teithia tuonera tungia na talent academy thĩinĩ wa Kirinyaga Central na tuonera tungwa na studio nigetha andu aria makomposite nyimbo mavote guproducera nyimbo ciao gukumate kuthii kundu kunene nigetha tukorwo tugiteithia youth. Ndina gikeno muno tondu ndi mwathiriwa wa drugs ici Mheshimiwa Honorable Gitari arageria kuburana nacio na ndi mukenu muno tondu for the past kindu tuge 2 weeks ndikoretwo ngigia access to any drug guku mucie ona ndatua kwetha guti kindu ndirona tugitumirwo poster tukirwo ati guku NGCDF offices re kuna event ya youth empowerment tuke tuonanie kaundu karia tungika taranda itu na nini ndiyumiririe na ni ngwandikite rwimbo tuna murata wakwa umwe tukiuga anake tutinino ni kumbero njovi na bangi mbeũ njĩthĩ nĩ mahũthĩrĩte iheo ciao oho kũrũa na kũgeria kũruta nyĩmbo iria iratũteithia na iratũtara ũrĩa tũngĩhota kũrũa na ndawa cia kũrebia na mbeũ njĩthĩ a Kirinyaga Central nĩ merĩire Mheshimiwa atĩ nĩ mekũrũa na nĩ matiganĩte na ndawa na nĩ mekũrũa na tũteithie arĩa aingĩ aitũ brother citũ kũrũa na ndawa cia kũrebia.